na nĩ nyenda gũikara ngĩthomaga maũndũ marĩa mũratwĩra thĩinĩ wa SMS, Twitter, Facebook na kũrĩa kũngĩ. Tondũ ndona andũ makiuga atĩ Gachuri era mbunge acio othe me hau macoke constituency mathiĩ makaruta wĩra na matige story nyingĩ. Nake he mũndũ ũngĩ ũraiga atĩ haha no wahenania ndindi atĩ etagwo Naftali Ngesho aranjĩra atĩ kwao Kangema gũtirĩ bara irakwo. Nake na harĩ kangĩ ndĩrona gakĩrwo atĩ horera oro ũguo ati mundu uretwo ati Ndirango Wadimi Ndirango kuma Mwihoko arauga ati mugambo ucio wa Ngũnjiri urari mugambo wake kiumbe urari mugambo wa itura riu. Nake mundu ungi gwitwo Muiruri wako Muthai araiga ati ira Mukamina Ndindi mareke wakiri arie niwe Wanjikũ witũ hau au no ahorero marebe kidogo na gukamani kagigetagwo Fantasy karanjira ati njire kanini na Ndindi ati Jesse tingenu ati CSS aingĩ nĩ gũte riu nĩ mama ndona makiro na Gachuri hau kwanza hau warikia nao no ngukoretwo ndauga na kiria twina thina uria twina guo Mount Kenya region Gachuri ni uhinga uhinga o ate my brother kanini kega my elder brother agoka haha akauga mundu agiru ni gwikora gwikieni agika miradi atirire kanini kega ha kirire binikieni mwena uriku ha turi ni wodi iriku no ya kieni na ndiraguhio ndirageria kuga ri na ndiraguhio ndirageria kuga kanini kega ri ti wega ukage ha kwira voters maundu maria twitaga ideal ati kumuonia wira wa mubunge ni constituency. Yes ni constituency no na ithuĩ tũrĩ andũ o ũrĩa mwarimu nĩ arĩ mwarimu mũratawe wa thukuru ĩngĩ na nĩ makoragwo na ũndũ mekaga hamwe ona ithuĩ ambunge noguo tarĩ mũthenya wa ira tũrarĩ kũrĩa Maragona nĩ ngugĩte ũhoro wa boda boda hĩndĩ ĩngĩ ngeta ambunge amwe gwakwa tũkĩraunchi mũrandi tondũ ũguo nĩguo maũndũ matwarithagio na mbere wacoka wauga atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ nĩ tũbĩrĩte Wanjikũ na niĩ nĩ ngwenda kuga na ti kũgathĩrĩria wĩra ũrĩa ambunge mararuta niĩ hakwa kuringana na uria ndathurirwo njike kanini kega nie ndibirite Wanjikũ kiria turaga gwika ni gutariria wira wa mundu ni uriku wira wakwa ndi mubunge ni ku make sure miradi no yothe turagweta haha irathie kiharu bara icio ciothe turagweta kuri irakwo kiharu thitima icio ciothe turagweta kuri irekirwo kiharu CDF ni urarumbuia wega na nie macio ni ndireka no riri Jesse tingenu niki kuringana na kandi ya Mwihoko ni tondu riri riria mugathe Uhuru wa Kenyatta acagura mawaziri kuma haria turecari uria ndariirie na ko tuma na kahinda ingia gutariria thirikari ngima wone Uhuru ena Mount Kenya region meciria-ini make we akika maundu macio ma compoint andu acio ekaga uguo niguo Jesse ikene mbeca igatiriko down guthie macinani no riu riria tuga ni turafirwo Wanjikũ ri no urafirwo Wanjikũ ndetikani na kandi warikia nayo ati waziri amwe mahetwo wira ni thirikari nene ni marafirwo Uhuru wa Kenyatta ni tondu driver area nene ya gukreate mawira thini wa bururi wa Kenya na mbemwe ni iganda ni ndauga haha horo wa mawaziri meri ndamagweta maritwa kanini kega na my brother haha wakiri majia kunjira aca ni ura profile mawaziri ndamera handu ha kungararia ri igirira wira wake haha iguru mau iyo murauga the kiganda kiu kia Mount Kenya tumenya tikiraunche yet waziri wa iganda ni wa Mount Kenya niguo tugetaga giciko na tugetaga gicakuri tutiga gutinda tukehe Wanjikũ nduma na ningi uhingo uyu muingi wa siasa na niho ngurikia naho tukiuma ndereti no ya siasa ri ni tutige uhinga nie ndoneka Maragwa ndoneka na deputy president ni tanga ndari wira arutaga andu makariganirwo thiko ya Monday nginya Saturday ngoragwo kiharu ngiruta wira haha wanyona Sunday twina DP ndireka uria mundu ungi wothe kaga mwana siasa tondu nake no ndimwita kiharu ningi woka atia wanjita tanga tondu wanyona na DP riria mundu ungi oneka mena atumia acio magutaragirio mokite Murang'a tukona ambunge aria mararia gikuyu ni atatu aya angi othe ni araira tukamona ira muthenya wa Friday mari Githumo Kodere meku Githumo kwina nginya billboard ciandikitwo Daughters of Raila kwina nginya ngari branditwo Daughters of Raila uhingo ucio kai kwi mwana wa mugongo na wa nda muthiro ni aratongia muno ndeto ino iretu ya profiling na riu reke twarie ndeto cia ma uria iri ndeto ya profiling ona uraiguire ati kuri marabanga kuragana no wakiuria ati ni serious riri
ona korwo no ukibangire one it's very unfortunate gukorwo tukiaririria ndeto cia kubangira uhoro wa kuragana. Secondly, ndeto cia gutuika ati ni irabangirwo andu kuraga mundu kuragwo ri itikibangagirwo ningi king'ang'a-ini tondu gutire hingo ndeto ta icio ingigikika. Njuge gaka ni kaundu na ni kana narrative karageria guthiururukio ga gu profile ma ministers tondu ni kuikaine ne gukorwo kwina reshuffle. For a fact ni gukorwo kwina reshuffle. In fact ya ukorwo kiumia giki reshuffle no ginya iku na riu profile ino irekwo nigetha riri kugigekwo reshuffle aya matigwo ri kugie ground ya kuria atiriri niki giatuma aya matigwo na ni matuikite ati ni marekwirwo ni marenda gwikana ai nituranyitana koguo profile eno ingi ni irekwo purposely nigetha riria reshuffle igatuika ni gwikwo ona waya ana mana profileirwo ona magakorwo ni mareherio cabinet-ini reke twarie ndeto ciama uria gwikitete kuhuana. Finally groupings ici ciothe iri kuo tangatanga kieleweke inua mama na embrace ciothe na ginyenge ona kwingi akaro itagwo inua dada ona ni haracokire haraciarirwo ningi nayo ngejuru muno nayo ngi nayo ratongorio ni Sonko umuthi matinda kundu gugwitwo Machakos makichokaniria makirumanaga ati mutu ati angana arokete tauni ati arathondeka ngaga statue angaraga clinic rai na giko nake Sonko nake arauma ningi guko arathie igakorwo ni groupings itagukorwo ikiendeka thiini wa bururi tondu riu ni siasa. In fact kapedesto karia tukinyite ndagika eno nita githurano kiri kia mweri uyu ungiuroka na ndeto ici ciothe ikwenda ininwo ikundi icio ikwenda ininwo ciothe tondu ciukaga at the expense of development. Kaundu kamwe gacuthithuria atiriri ni ukwaria nikio gwenda ndenda kuhe mukami kanya ni undu nginyona wa maundu ma njera ndigakihurwo muno na ndenda mukami wigirire nderetino ya riri ndarora opinion poll ya Infotrack maroga gicunji kia 48 kia akenya tia kenu ni barabara area marona bururi ukigera direction area bururi uthiete na mbere ndio kana wetekania na moni macio ma Infotrack ndiretekania nao 100% tondu gacuri ni maundu maya urona tukiaririria haha and it is very very unfortunate na gwirire ni uhoro wa andu amwe ni marenda kwiyendithiriria mwena uyu na yangi ni marenda kwiyendithiriria mwena uyu ko ithuĩ ta Mount Kenya ni twekire uria munene witu wa bururi ndirakwira mucemanio uria twari naguo kuria Mount Kenya gutiri maundu mangi ungirona no andu ni mambiririe kuingiriria siasa nyiki muno na ni tuguthindia wa Nyorauga wa mwega ucirwo ta wa muru exactly tondu gutingituika ati andu amwe ni maroma region cio magathi region iria iki no acio matirahitia no ithuĩ twatuika ni twauma na twathie gu support umwe witu tugatuika ni twarwa bara uhoro wa makanitha andu ni matige kuingiria ndereti ya kanitha haha na ni ngwenda guthaitha wakiri tondu ithuĩ hindi ria twarwagirira nigetha tuheo kura na nigetha munene wa bururi agatuika president wa bururi na munini wake ni matwathire kanitha na niko twathiaga tukahoya Ngai na kanitha njugaga itikoragwo na mbeca cia CDF na gutiri mundu uraringiririo kanitha kana ndagathie undu uri ungi ndirauga atiriri siasa ni tutige kuhura siasa nyingi muno Wanjiku ugire ti mukigo na nionaga maundu na nioi maundu koguo Wanjiku kiriro giake ni giki taru mirici wera rehetwo ira kuria mangienda kuheo mbeca mari yuthi meteithie kiu nikio gikeno kiao no tutigutwika yuthi itu tukumitua milicia ni uroni urakura hanikire ruiru riu ningi nyene ni uroni urakura hanikire tondu ithu ni ithu turenda gukirio no tukire no andu aitu ni ogi na ni moema na andu anyire matikinyitie urimu hari andu mareciria gutiri undu matoi na andu ni marona thiini wa bururi o maundu maria marathie tutanakia gacuni ni gwenda kuongerera uhoro wa security ira kuri na andu marahurirwo ku muno Mheshimiwa Ngũnjiri akoragwo thiini wa committee ya security na ni ana take advantage ya intimidate thigari irute wira wao na tutigwitikira uguo thigari ciagirwo ni kuruta wira wao na uhoro wa kugitira Wanjiku no tondari haha ari ndikwenda tumwarire tondu muthenya uria ariuka haha ari ndirikena muno korwo haha no ekiuria ngwenda gukuria urorio ni kanda itagwo Macharia kuma na Nyuki SMS ni raiga atiriri turia Mheshimiwa Mukami na Mheshimiwa Ndindi atiriri handu ha guthie harambe makanitha-ini kama tangithie thibitari marehere arwaru biru ino SMS ya reke njuge thiini wa guthie thibitari tuhe biru ni tandihaga biru nyingi muno na no wende tari ndirenda kuhena example ya anake maramaci kuma Nyeri mathiite Mombasa mathiite kilomita 150 nie no nyende kuriha biru iyo no nemo no ni ndirageria gukinyira Mheshimiwa wa Mount Kenya na atongoria aria makuhota gutu support tuhote kurihira mwana ucio bill koguo ithu uria tungienda kuga ithu turia atongoria Ministry ya Health na
kuria kungi na Jubilee nikyo yarutire kandi cia USC nigetha tuhote guteithia andu aria aro na ndina magutire mheshimiwa wirago horo wa bill akaga guteithia mundu murwaru thibitari. Asante sana. Yes. Heki uria ngoda urorio haha kanini urerwa atiriri ona ukiugaga 48% ya nduti akenu ndero nguririkanie ni mundu haha ati ahuria biashara akuma China ati ni time bomb ako mutikumurora muri thini wa kamite yanyu ya trade. Mheshimiwa ni akwira atiriri ithuĩ tuheanaga marũa ma kũingĩra bũrũri ũyũ kana gwĩka biacara marũa maheanagwo nĩ andũ metagwo immigration na nĩtũmahete notice kũrĩa kwa Matiang'i nĩo mararekereria andũ na kaingĩ andũ acio maikagĩra na visa ciĩtagwo cia tourist makinya gũkũ nĩ magacenjia na njuge maundu macio to China peke yake Pakistan nĩo mendagia ngari gũkũ taũ nĩo makoragwo na warehouse iria nyingĩ mũno gũkũ maundu macio ndina ma thirikari harĩ nĩ ramarũmbũiya tondũ nĩ gũkorwo marakorwo magĩtunya andũ a Kenya gukorwo makiruta biashara. Mheshimiwa Njagua ndaika eno ari njera ari cero. It's very very unfortunate. Ni murata wakwa na ni maundu maria rizire ni maundu very pertinent na ni maundu maratuhutia muno. Kiria hitiria hanini no language avuthirire itari njega. Na niona kiria ndirahoya ni mamurekererie acunge muhera auge maundu macio tigwendaga kumini no maundu maria arizaga maria mauga makuga ati andu ana kundu kungi ni mokite makoya biashara citu icio ni ndeto ciama kuga ati nginya indo ni irauma Tanzania na ikaingira Kenya ni ndeto ciama no ndayuta Kenya ri ni tubataire gukorwo tukiuria niki kiratuma gitunguru ni kirauma kundu gwitagwo Moshi igakinya gwakwa Kiawara kiri na raithi gukira gitunguru kiria kirakurio gwakwa Kiawara maundu cio ni maundu maria tubataire gukorwo tukiuria hihi mathina maria twinamo ni maitu bururi na ithu turathi ku blame mabũrũri mana. Very good. Wakiri 48% ati ya Kenya matirona tuthiite farere ya agiri yake ni muno ngicithiria umenya nduti yake ni ati president we mwene ni aririe kundu gitwa Kasarani ndire twari na kindu gigwitwa kigomano kia Akurino korwa mheshimiwa Ndindi Nyoro na mheshimiwa Mukami korwa no mecirie muthuri ucio aririo gunike ara reflect the views of the Kenyans so nithu twamuikirie kura na rara kara tondu ariri ni kurege andu ni maregete gu create an enabling environment iria ingibota gutuma development ithi na mbere development ni kikaga kundu kwina inegene no ongera kumenya development ndika kundu kwina inegene rira reto ni andu matanga team tondu mena kindu gitagwa entitlement ya president ri ni uri kurekikire nyere muthenya wa ira tiganika turaview andu mwemwe na watanga na rangi mwemwe na kiweleke muthenya wa ira tungira launchire mai wega tunyire soka tuthi maundu maria mangi ma development no handu wothe hoka kindu gitagwa inegene development inaondoka ndonda kuga atiriri ungicũthĩrĩria umuthenya umwe kuma na kaundu thiini wa social media ndingibota ku verify authenticity yako no kaima ati mukawa umwe kundu itagwa Eka Hotel kuratuika ati ni kwanirirwa kwina vacancy ya waiters atano kuyurire ayuthi makiria 1000 ama 3000 mathite kwetha vacancy ya andu atano era kwira atiriri mheshimiwa Ndindi Nyoro ethiini wa kirathi kiu kia ayuthi kana pengine ni kuma raumire kirathi kiu kia ayuthi uria ngibota gwika wega muno ni kuthi wake kiharo muthenya wa mithenya 5 wa Sunday agatura rugaruga gukathia gwika marambi kanithani tondu ayuthi ma gwake ni monete mawira othe kanitha cia gwake kiharo ni akite akanina mabarabara ma gwake ni akite akanina na kagena reserve time ya gutura rugaruga guku bururi-ini mena mheshimiwa koguo ni kuga atiriri ngenda kuga atiriri the Eka Hotel is a time bomb na ni andu mekwenda meciri wega muno ati vacancy andu atano iratuika announced gukaumira ayuthi 1000 mathite kwetha that vacancy irende gukuonereria atiriri bururi nduthiete na njira iria njega na thinya andu aya gwiciragia kaundu ta kau mareciria ore mundu egwikira makondobia ngari-ini athia gatware makondobia teru yatiri Kenya bendikie njuge okorwo ndurona ati ayuthi 1000 ni mekumirite kuthi kwetha giti kia andu atano vacancy ikorwo cio ndu ina bata kuyo koguo ra support ngujirira ya kwa ayuthi magana meri akamahe magana meri listen to the logic the logic is 5 vacancies versus 1000 potential employees mheshimiwa kanini kega andu acio ni mukwenda mwiciria horo we chairman wa trade. Okay, haya Gacuri ni ndakena muno ni ugwanengera kanya thutha wa maheni maingi muno tondu ndingienda muthikiriria uri ratuthikiriria kiririmbi akue no ritumi ario rirario ni njamba eno egwitwo ndiyo kana ni njamba ni wira arenda atiriri ndukureka njarie tondu urari hao ukigwetaga nginya ritwa ukiugaga anga wira ni gutanga kuma nginya haria atiriri wakirire ke ngwire
ona research ire ikitwo Kenya na tini ndekire nä ronania wä ra å rä a niä ndutä te kä haru andå a kä haru arä a marerorera nä moä wä ra å rä a tå raruta kå rä a kä haru na ningä andå tå raikara tå kä mwä raga kaingä andå tiakä gua atä woka wa baba thå kaha bau gatå maå ndå å gecire nä wathå kiria må ndå rä twa kana nä wamå produce na mbica ä rä a itamwigie coka haha 48% no gacũrĩ ha 48% ti akenu wa mbere nĩ kuonania hena gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa 52% oro hau kĩrĩa matanauga kĩrĩ o hau ũguo gĩtiramenya kana nĩ gĩkenu kana nĩ kĩrakaru no ũma nĩ atĩ Wanjikũ wa kawaida ndarĩ na mbeca mũhuko na nĩkĩo ũrona niĩ ndaruta wĩra wakwa ta mũmbunge rĩ wĩra wakwa wa mũmbunge ndũngĩ influence economy ya Kenya na nĩ wega tũtaũkwo maũndũ maya rĩrĩa ndakabara kĩharu na ndeka maũndũ mothe ma basarĩ na kĩ creation ya mawĩra thĩinĩ wa economy ndipendaga na kamũmbunge kamwe reke ndĩĩte ũguo ke handũ hamwe kĩharũ na kwĩna mbunge ingĩ 279 kana 289 itarĩ kĩharũ economy ya bũrũri ĩcenjagio nĩ baratha ya mawaziri tondũ nĩyo njaguti cia president na policies wĩra wa waziri na tiga kũinia kĩongo tondũ ndĩciragia wĩ wakiri wĩra wa waziri nĩ gũcreate policies na no kuhe ma example maingĩ mũno maingĩ njokeraga haha wathiĩ ta Singapore wathiĩ ta South Korea ti mũmbunge wokire agĩcreate mawĩra na nĩ ũhoro wa ma nĩ economy ya bũrũri ĩgacenjia kuma na igũrũ mieke ĩgathiĩ hingũkĩte nĩguo na ndakirieti wĩra kĩharũ ona Nyĩrĩ mekuo ona Gĩthumo mekuo koguo nĩ wega tũmenye kwĩ maũndũ tũbĩrĩte ta bũrũri na nĩkĩo jeshi ĩtarĩ ngenu wa mbere tũke gacũrĩ please reke ndĩkie point ndona guoko igũrũ wari ũhoro wa kahũa na macani jeshi ĩkaga gũkena nĩkĩ tondũ mbei ti njega mbei yaga gũkena na iria rĩ nĩ wĩra wao na nĩ wega tũragie cararũkũ wĩra wa ministry ya agriculture nĩ rĩrĩa kahũa gatuo gagatwarwo factory na macani magakinya factory wĩra wa marketing nĩ ũkũreka ndĩkie wĩra wa marketing kana gwetha thoko wĩ ministry ya iganda woka ũhoro wa creation ya mawĩra economy ciothe thĩinĩ wa thĩ ti gũcreate youth makage bara oria turageria gwika na njira citũ nini nĩ gũcreate mawĩra youth ĩkarokaga kĩganda kĩraruta indo bũrũri wa Kenya ndũrĩ na iganda icio no ũrabĩrwo Wanjikũ mwena ũcio rĩu rĩ kĩũria kĩu gĩothe woria na maũndũ mau mothe moiga rĩ ndenda kuma summarize na SMS twatũmĩrwo haha nĩ mũndũ wĩtagwo Njirũ kuma Embu aranjĩra atĩ na ndikaima itamĩthomete arauga atĩrĩ kuhusu kieleweke na tangatanga ambia hao wajumbe kama wako shua kurudi bunge kwa vile Mount Kenya yaonekana ni siasa tupu badala ya maendeleo. Ambia hao Wanjikũ hana furaha. Nĩguo gacuri Mount Kenya nĩyo ĩna siasa iria nyingĩ mũno. Siasa iria irahũrwo mũthĩ tũngĩka analysis iria irekwo nyingĩ irekwo Mount Kenya. Na tũkwenda twĩte kamũcemanio twĩũria atĩrĩrĩ siasa ici tũrahũra na twĩna mũtongoria wa bũrũri nĩwe mwene thirikari ni turahura siasa ciama na president gikorect haha muheshimiwa president tikwiro eragwo ni andu to ne arauga ati rimwe president ni amisirindagwo president gutire mundu koragwo ahetwo intelligence na information gutire mundu atamenyaga haria ari na ni ati areka tondu ni akoragwo ahetwo wabicio na maundu macio mothe no njugi ati ni tubataire gukorwo tukihe andu mwihoko ta riu ahuri ya biashara ni ndiramahe mwihoko twina muheshimiwa Mukami haha ati wiki igire igithira container ciothe nĩ tũgũkorwo twĩcirekere na twacirekereria rĩ no cigũtũma nginya jeshi ikene kũrĩa tondũ nĩ magũkorwo nginya na indo cia wĩkate cia kwendia na noho nginya pending bills nacio nĩ igũkorwo ciarĩhwo koguo nĩ kũgũkorwo kwĩna mbeca iria ingira into very good ndĩrenda gũkũhe kanya seconds 30 Mheshimiwa Mukami ũhinge ndereti ĩno reke njuge nĩ ngwenda kũ encourage andũ aitũ na ndĩmere matigate mwĩhoko akoro nĩ ũhoro wa kahũa ũkorwo wa majani ũhoro ũcio nĩ tũraũrũmĩrĩra na njĩra nene mũno na rĩrĩa ndĩrarĩ kũrĩa mũcemanio minister kũrĩa Ngirigaca kũrĩa Mathĩra kũrarĩ na expo nĩ mahali mũthuri ũraririe na ruo rũnene mũno aragwa kahũa gatirĩ na mbeca no andũ nĩ tũrageria mũno na gũikara thĩ nginya na minister wa trade nĩgetha tũtigire kahũa nĩ gagĩa na mbeca mũrĩmi ahote gwĩteithia ũhoro wa iria taguo nĩ kũrĩ na complain nene mũno ũhoro wa iria ona no tũrageria kũrora nĩgetha thoko yone kĩndũ gĩgwĩtwo kahũa iria na gĩtũngũrũ twĩrwo kĩrauma Moshi nĩ ũndũ wa kĩ the cost of production ya agricultural product gũkũ gwitũ is too high ũcio no wĩra wa munya peke yake kĩonjũrĩ ndeku na kanini kega ũmenye nĩ chairman wa iganda tũgĩũka gũkũ kuga ũhoro wa solution ciethwo we nĩ wagĩrĩirwo gũikaraga hau ũkaheana solution nĩkĩ twĩna andũ a mabũrũri mangĩ maroya mawĩra ma jeshi ya gũkũ Kenya haya rĩu rĩ
ndimucokerie ngatho inyuothe mothe kirĩrĩmbĩ nĩ gĩacika o ũrĩa kĩagĩrĩire kiumia gĩkĩ niĩ kũringana na ũrĩa ndamũrire ndĩ Octopus mũthenya wa rũciũ ndĩrona Harambee Stars ta magaringa Senegal nĩgetha tũthiĩ the second round na still no ndĩrona kiumia gĩkĩ takĩhota gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno megiĩ hihi ona karicabu ũguo kidogo ndirĩ sure no ndahota kuona kaũndũ ka mũthemba ũcio tũgĩcemania kiumia nĩgetha tũmenye kana Octopus niĩ nĩ ngakorwo ndĩte kana ngakorwo ngwĩte tuothe rĩu rĩ tũhe kanya mũcoki nĩgetha oke tũthomere mohoro mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime. Asante sana.